Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wakinya mwonaga gakagotoka ikare haha rũgendo rwa mũndũ ũmwe rũthiragĩrwo kĩ Mwega waku. Nĩ mwega mũno. Mwanake ũyũ rĩ mũrona haha wa kagori mũrika wakwa nĩ wakine nĩ wanyua akine nĩ wanyua wanyua wakine no tũkĩrwo hau tũtikwenjera mũno nĩ ametanaga ũguo koguo werwo hena ibuku ndĩrandĩkire haha kana kĩrĩra ndĩronganirie ndĩracunga nĩgetha na ibuku nĩrĩo rĩrĩ rĩrĩ mona rĩrĩa inini nĩ tondũ mabuku maya ngũmuonia haha nĩmo macungĩtwo magacoka makandĩkwo marũmanĩrĩire tondũ andĩki angĩ kwĩ makinya marakorwo meho na makarugwo formula ĩrĩa ngũhũthĩra ndikwenda kũmwĩra kĩrĩra ũrĩa gĩtarĩ haha thĩinĩ tondũ ingĩkĩmĩrĩra gĩothe haha ũguo no hatingĩkorwo hena bata wa gwĩka atĩa wa kũgũra no kwenda tũthiĩ nawe karũgendo karĩa njugĩte ndambĩrĩirie na nĩkĩandĩkĩtwo na haha thutha atĩ yambĩrĩrie yambagĩrĩria gĩtina kahanda mbegũ ĩkamera ĩgatuĩka mĩtĩ koguo kwambĩrĩria na kũmwĩra ũrĩa niĩ njĩtagwo na gĩkũyũ niĩ njĩtagwo njũgũna wa mwangi mũithĩrandũ wa mbarĩ ya gathuati wa kuma metumi na ũrĩa ũtoĩ metumi nĩ kaũntĩ ya Murang'a rũgendo rũrũ rwa ibuku rĩrĩ rwa nĩ njugĩte na haha thutha koguo mũndũ ũrĩa ũgũthoma nĩ ekũmenya rũgendo rũu nĩ rũraihu rwambĩrĩirie mĩaka 53 rĩrĩa ndathire University of Dar es Salaam ndĩ mũkatholic. When I went to Dar es Salaam in 1970, 53 years ago, I went there as a Roman Catholic. I had also been educated in Strathmore College there, which is run by people called Opus Dei, Word of God. And it is an Orthodox department of Catholic. Kwa hivyo nilipoenda hapo, Ukristo ndio ulikuwa unaniongoza. Ati tulifundishwa na mzungu tufanye hii na hii na hii. Nilipofika Dar es Salaam kulikuwa na profesa huko, nimemwandika hapa, anaitwa Dr. Walter Rodney. Ameandika kitabu muhimu sana called How Europeans Underdeveloped Africa. Mmesikia hivyo? How Europeans Underdeveloped Africa. So that first of all shocked me. How can they underdevelop Africa? Yet they gave me education. They made me a Catholic, believing in Christ. So I have said that is when the young, I have said as a young mind, my mind started having antennas to ask the question. And to answer the questions, that is why I have said I wanted first of all to understand how the faith I am in evolved. And this is the way called Abrahamic religion tree, which started with one God and prophets. And if you follow, it goes up to the branch where you belong. And each branch had reasons why there was a branch. But that is not this is not the topic for today. This is for information because your reverends here, the two of them, actually requested me to bring that Abrahamic tree, but my next book will have a chapter on the belief systems, which will tell you that we are where we are by accident of birth, because most of us, we just met. I was met. I'm a Catholic because that is Catholicism is where I was born. And the second, I've said, this is just by the way, that all of us, nobody was ever taught all the religions in the world to choose one. But we empowered one by believing, which it should. However, then it will go on to say that where we are will serve us. Where we are will serve us. I emphasize. So, in answering how Europeans underdeveloped Africa, that is how I came to know that even religion was used as a colonization tool. I have said it at the back. And the first time the English who colonized us did that was in 1530s when they started conquering Ireland. And the first thing they did, Irish were Catholics. St. Patrick had introduced Catholicism, but when the English, and they had written their culture and traditions in Gaelic. They attacked Gaelic, they abolished the learning of Gaelic, just like us also, we stopped learning in our traditional languages. And then they also they tried to force the people who are Catholic to convert, using religion or as a tool of colonization. That act of using colonizing cultures was then transferred to Canada next, Ceylon, and so forth, before it came to Africa after the Berlin Conference, 1884-85, when Africa was divided. So, through there, I wanted now to, starting from there, I wanted to answer a few questions. Was what I was taught consistent with my culture? But to go there, I have to understand the culture through which my religion started. And that is why I started, if you want to know yourself, trace your roots. And the tracing of the roots is well anchored in the Bible. If you read Genesis, there are numerous, in Genesis, you find there are many references of genealogy. Genesis 4, that is where on Cain. Genesis 5 on Seth, one can read. If you look at Matthew 1, chapter 1, 2 to 16, there is genealogy of Kanarorera Rwa Jesu. If you look at Luke, it starts 3, chapter 3, 23 to 28. So I wanted to find if Jesus and all the Old Testament brought genealogy, what were we meant to get from there? And that is when I came to know that to know yourself, you have to know where you come from, and we come from our genes. That's why it is there. And from the genes, when you ukizaa watu ni lazima waendeshe maisha kulingana na desturi za kabila hiyo. So that is why the first research I did as an example to all of you of developing the way you develop your genealogy kama ile kwa Biblia. It is there at the back, how it is done. So I used mine as an example, how it is done. And I'll not dwell much because there was that one, the research to trace up to 8 generations. I started 2007 to 8 when I retired from United Nations. And the first report on that finished 2011. So it is a lot of, 2, 1, 2, 11. 2011. It's a lot of work. A lot of work. The next thing I wanted now to address, that religion, after I know where I'm coming from, which I have shown there, I went to the Jewish traditions, and I found Jesus himself grew up in the culture ya Wahudi. Then I started asking questions. How come the whites killed our culture, yet God placed us in the Kikuyu culture because we did not create ourselves? And that is why in the book, I'm trying to show that it is because of the fact that culture is being used for colonization. So England, just like they did in Ireland, they also came to Kikuyu and colonized our culture. They basically killed our culture. The next question I wanted to say, why did they have authority to do that? Was it consistent with Christianity? And the answer is no. And what is the evidence? If you look at Christianity in places where it was, came to us, they came to those people through trade. I'll give you 2 examples. The Ethiopia. Ethiopians are Christian. Yet they inculcated their culture to Christianity. Another example is South Korea. Yeah, they are Christians there, but they inculcated or they put their culture and modified it. Those aspects that were inconsistent with Christianity, they dropped. But they did not drop everything like us. Examples of dropping things. Think through. God created us here as Kikuyus. God knew each one of you with the name that that culture gave. Maitũguo ona toĩ nĩ ũgaciarwo. Ngai nĩoĩ ũgetwo kĩragwo. Ngai tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na Agĩkũyũ nĩ mahetwo culture ya gũtuana. Niĩ na niĩ ona maitũ akwa tũĩ nĩ akagĩa kahĩĩ nayo ĩgetwo Njũgũna tondũ nĩ mũingĩre njĩtagwo Njũgũna wa Mwangi. No athũngũ handũ ha kũbatithia Njũgũna tondũ Bible yugĩte baptize, go and baptize in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Na mũririkane Bible yandĩkithirio through the guidance of the Holy Spirit. Andũ aitũ mwahota kũnjĩra atĩ Holy Spirit nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo andĩkĩre kamũthitarĩ oige na mũkĩbatithio moe rĩtwa rĩa culture ĩngĩ. No, that was an imposition of wazungu. So that is why it's called cultural colonization. Ta rĩu my granddaughters mabatithĩirio harĩa Catholic, mwabatithĩtio wa njirũ na ũrĩa ũngĩ wa mbũri. Because that is what the Bible says. Atungatĩri marĩ haha no makwĩre atĩ it is not, there is nowhere merĩtwo no nginya woe rĩtwa rĩkĩ no nĩ tworire tradition twarehirwo nĩ mũthũ nĩ mũthũngũ na nĩkĩo wonaga na rĩu niĩ nĩkĩo waigua niĩ ndarĩ narĩo ndabatithĩtio on 26 June 1954 ndĩ wa mĩaka 7 mĩaka ĩyo yothe ndarĩ kana tiguo tiguo tũrĩ hau we ndakoragwo ndĩ Njũgũna wa Mwangi no ndathiĩ kanitha ona niĩ ndiathurire rĩtwa nĩ mũikarĩri waheire na ngĩigĩrwo moko ngĩkĩrwo Francis no nĩ ndarĩeheririe. Why? Because Christianity is not because you carry a name of a saint like us Catholics or a Mzungu. Christianity is through your deeds when you are living the Bible or the word in the Bible. Tũiguithanie hau tondũ ici arĩa ndoraga arĩa me gũkũ rĩ nĩwona angĩ matarĩ marĩtwa mau. That's why you find many people, and I can name, okorwo nĩ Raila etagwo Jacob, okorwo nĩ Kenyatta mũkũrĩri etagwo Johnson, Wakarwa Mathaigire etagwo Josephine, mwandĩki Ngugi etagwo James Ngugi, the Archbishop Dick Mwanazeki etagwo Raphael, and I can go on naming. And the point I want to tell you to distinguish between that came because of colonization of our culture with what actually the Bible states. Tũiguithania hau na tukwe maũndũ mamwe marehirwo nĩ mũndũ tawe ũtiganu no gũtuĩka nĩ kĩ nĩ mwerũ tirĩ ũndũ ũngĩ no nĩ mekire ũndũ ũngĩ mũru makĩria, brainwashing, atĩ ũtetĩtwo rĩtwa rĩa mũthũngũ ndũhana tawĩkĩ tawĩbatithie. That is not true. Ndakindĩra hau nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩraigua magĩkĩka atĩ ona mũndũ nĩ araheo marĩtwa ma 10 ma mũthũngũ. That is called mental enslavement. Maũndũ mau mothe mũkũhona haha rĩu kwĩragwo kwĩmeria mũno tiko tigũkũrĩkia gũciara kwĩmeria mũno gĩkũyũ kĩragwo nĩ ũrathoni kwĩmeria mũno ti gũciari rĩu nĩ mwa rĩu ndĩrakĩmwĩra genealogy ho gĩtĩtiri hau igũrũ genealogy harĩa umĩte njacoke ndĩkirie ga section kau ngiuga atĩ culture ĩhanaga gĩcinga ũtukũ kĩrĩa andũ mathiaga gũtanoka toci andũ moyaga gĩcinga magathiĩ mekĩte ũguo nĩgetha mone nji kana rĩu tũkĩoyaga torch. Culture nĩyo ĩkuonagia harĩa tũkĩra na hau nĩ twambĩte tũkora tondũ ũngĩigua Na nĩ ngũhutia haha kĩanda nĩ harĩa tũgĩũka kũrũnga icũrĩ nĩ mũrĩona kũrĩa kũrĩire tondũ atĩ rĩu nĩ ũkũigua mũndũ ũreĩta nĩ mũthuri na ũkaigua nĩ araruma mũtumia. Tene nĩ kwarĩ mũgiro mũndũ ta ũcio etagwo kamene kana gĩte kana kĩmene nĩguo kana tiguo na mũndũ ta ũcio gũtirĩ mũndũ endaga kũhutania nake na akĩhĩtũka akera akonanagĩrio kero nĩ ũrĩa maceraga na ũrĩa na kũrerwo ũguo nĩgetha aigue tondũ ndamwĩkaga atĩ ndamũtũraga ndũngĩra maũndũ ta mau marĩ ma kuonereria maũndũ marĩa tũtabatiĩ gũkorwo twĩ namo nĩ mateirwo nĩ ũndũ wa mũthũ no nĩ tũkũmacokera tũgĩkinya ha kũrũnga icio rĩ. Now ũndũ ũngĩ ngũthiĩ rĩu haha ũguo kĩanda niĩ my reverend nĩ ngenete mũno ngĩũka gũkũ ũmũthĩ tondũ kwĩna andũ arĩa second generation arĩa tũgũtigĩra gũthetheremia kwa rũrĩrĩ, those who will get married soon, and they went the first step arĩa me harĩa thutha. I'm proud to be associated with you because rĩu nĩmwatigire gũtuĩka Gĩkũyũ kiugaga mũthiĩrwo ũgo nĩmũĩ ũguo mũthiĩrwo ũgo na ũrĩa arĩka atĩa mũthũngũ okire agĩtwĩra koguo nĩ atũthiĩrire kĩ ũgo rĩu arĩa matũmĩtwo nĩ mwathani mahunjĩrĩrie nĩ mathiĩ na magatuĩka a gũkwĩra andũ toguo mũrerire arĩa na mwamonia ũrĩa mbũri ĩthĩnjagwo. And gĩko kĩu nĩ kĩronania embracing the culture as it is not conflicting with Christianity. So, but before we go to the next stage of where they will be, which is marriage, we need to move back and talk about where did the Gikuyu come from. Linguistics, those are specialists who study the formation of languages. I've said in this book that we are part of Bantus. And there is a correction here. The Gikuyu and Mubi originated from Angola. No, that is not correct. There is a mistake there because the Bantu group, and in this book you see I've mentioned there are about 300 subgroups of Bantu in Africa. They originated from Gabon and they started moving as they married or they produced children. They started expanding, and they expanded the whole of sub-Saharan Africa until South Africa. Our grouping, where we belong, moved. If you read, there are books here, and I'll tell you about them, which show that we came and moved eastwards towards Somalia, and the Cushites, the Somalis, stopped our groups, the Bantus, and we started moving back. He ibuku rĩtagwo haha rĩa thĩinĩ wa haha thutha nĩ he mabuku njugĩte maingĩ, and there is one particular book of Ngigĩ that shows that kind of movement. There is Paul Ngigĩ, Ngigĩ, Ngigĩ. Ngigĩ. Now, and they crossed, according to that writer, a place etagwo Githaka. And there is a sub-county, I think, or Called Ithanga. Ithanga. Ithanga, a place had he muthanga. Now, when they crossed and they moved on and they settled where the myth, the myth that we originated as Muthanga came when our group, which is in the book, is written the Central Kenya Bantu or Thagicu, which Thagicu is divided into three groups: Gikuyu, Embu, na andũ a Kirinyaga. Those are the us here. Then we have got the middle Thagicu, which is the Tharaka, Tharaka, maybe. What is the other group? Meru, there is another one. Bere, Bere, yes, the three of them. Those are the Central Thagicu, part of the Bantu, and then the Eastern Bantu, which are Kamba. But be as it is, because you read for yourself here, where mythically we settled Mukuru wa Nyagathaga, and we got 10, there are 10, kenda muyu, there are 10 daughters, all the me haha, na marĩtwa mao na kĩ, na tũtierirwo kũrĩa marutire athuri, but that is a story for another day. Kwoguo nĩ tũkĩona ũrĩa Gĩkũyũ gĩakorirwo ũrĩa kĩumĩte according to the linguistics na harĩa gĩasettle according to Gĩkũyũ mythology. But you can interpret it whether it's a myth, your evidence, gũtirĩ kĩmenyi wĩra gũtirĩ kĩmenyi mwĩkaga atĩa kũraga. Angĩkorwo there is evidence to contradict the linguistics, I'll be the first one to accept. Koguo ibuku rĩna details of those movements, and the one who wants to go into details, the bibliography at the end here, it will give you whatever it is that you want gũthiĩ no Njoroge rĩu riugĩte ũhoro wa ithanga nĩ ibuku rĩrĩa Paul Ngigĩ Njoroge, a people called the Agikuyu yesterday, today and tomorrow. It will give you there and you can make your own decision. Ndũgatuĩke mũthirwo kĩ tondũ wathirwo ho no ũrĩa ũrĩrehwo na haya na difficulties atĩ ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa korwo nĩ kĩrathi ũnyitaga mũting'oe koguo ũnyiti wake wa maũndũ ti ũndũ ũmwe na ũrĩa ũiguaga wĩkaga atĩa no ũngiuga nĩnderirwo tondũ watuĩkire mbarĩ ya nderwo gũkũ kĩrĩra gĩkĩ ndĩraciana inyuĩ rĩ ndĩrenda ume group ya nderirwo wĩthiĩre ũgo twĩke atĩa na ma kũrĩa ũgwĩthira ta rĩu ũguo okorwo nĩ ũhoro mwĩtu wa Gĩkũyũ, do you see this book here? Mena maũndũ maingĩ mũno itekũhutia mũthuri ũrĩa arĩ gũthomera maya me haha na kĩrĩa kĩho thutha-inĩ tondũ njĩrirwo no ithaa rĩmwe kĩo ndĩrateng'era gũkũ rĩu kuma hau ũguo nĩ getha mbarĩ icio cia nĩ njugire ibuku rĩrĩ ndambĩrĩirie kuonia andũ ũrĩa mũtĩ wandĩkagwo family tree o ũrĩa Jesu arĩ wake na ndacoka ndamwĩra Jesu akũrĩire in the culture ya Yahudi nĩgetha onawe no wende kwĩgerekania ta kĩ o ũguo ndĩkwenda gũthiĩ njuge atĩ nĩgetha mĩhĩrĩga ĩyo ĩthereme no nginya ĩke atĩa ĩgũrane ithe no nginya ĩgũrane. Na haha nĩ handũ hamwe tũrĩte njĩra twĩkĩte atĩa nĩ nĩ ũndũ wa kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩ thĩinĩ njambĩrĩirie na ũhoro ũcio ũngĩbara ta volume 2 haha volume 2 mũkwenda gũthiĩ in deep this book chapter 19 nĩ ũkuona summary nyingĩ iho I mean, in depth ũrĩa njugĩte haha na mwanake agimara kĩũgĩkũyũ mwanake eka atĩa eraga ĩhĩ thutha arua agagĩtuĩka njama ya ita nĩkĩo betagwo nĩ Masai Morans ona ithuĩ nĩ twarĩ na Kikuyu Morans no rĩrĩa akaigua rĩu nĩ arenda kuma njama ya anake arĩa acio matũrũagĩra ende kũgũrana na maiguithania na mũirĩtu ũcio wa summary tondũ ndamwĩra atĩ ndigũcunga njungĩte ndamũhe in summary eraga mama we nĩ nyonete mũirĩtu tondũ mama culture itũ mũndũ ũrĩa warĩ bata mũno thĩinĩ wa mũrerere wa mũirĩtu nĩ tata ta mũirĩtu kĩ and mwanake arĩ mama tondũ mwena wa ithe acio othe nĩ maithe make lakini ũcio baba nĩ maithe ma baba mkubwa baba mdogo lakini upande wa mama aunties and koguo athiaga akera mama we nĩ nyonete mũhiki ngwenda ũnyonanie nĩ ndĩrenda kũrugĩra ũnyonie ũrĩa ingĩrugĩra awa tondũ the correct word ya ithe wa mũndũ nĩ kĩ nĩ awa hii baba ni Kiswahili au sivyo? Eh, awa ndĩrenda kũrugĩra awa njohi haha nĩho twambire kũgwa rita rĩa mbere why tondũ ithe wa mũndũ tondũ gĩgĩkũyũ-inĩ mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe Mũgũranagĩrwo nĩ kĩ na ndĩraigua rĩu gũkũ atĩ mwanake nĩegũthiĩ wike gwĩka atĩa there is nothing like that mũndũ agũranagĩrwo nĩ kĩ na mũhĩrĩga wake atĩ na kĩ na rĩu nĩ mũkuona rĩu tondũ takorwo nĩ mũhĩrĩga wa gathugati mbarĩ ya gathugati ona nĩ nĩyo yakũranĩire nĩwekaga tondũ awa ndangĩkorwo akĩnegotiate ũhoro wake ũthoni wake nĩ mũhĩrĩga wĩkaga atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga kĩ koguo mũthũngũ akĩũraga genealogy kinya mĩhĩrĩga ĩrĩa yarutaga wĩra mwega mũno thĩinĩ wa process na nĩ ũkũigua ĩrĩa yarutaga ĩkĩagithio kĩ kĩene haha nĩ harĩ na ikinya rĩmwe and that is vetting of the girl tondũ mwanake angĩoigire nĩ ekwenda kũhikia a particular girl ithe nake nĩonaga harĩa mwanake ũrĩa maceraga nake akamenya haha koima maga kaima magambo rĩrĩa magambo mau magamũkinyĩra akamwĩra akorwo ti mũirĩtu nĩ athũrimĩte akamenya that mũhĩrĩga matigũranagĩra nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ that girl or lady is lazy that lady eme mĩtugo ĩragwo nĩ mĩtugo mĩnu mũraigua mũndũ akĩrwo e mĩtugo mĩnu ithe akamwĩra atĩ njohi yaku ndĩgwĩka atĩa Mwaigua mwanake hau ũguo nĩ twateire culture itũ yarĩ na ũrĩa tũrĩ tũrĩ betaga rĩu nĩ twateire ibuku nĩ riugĩte kũrĩ maiguaga mũno ũcio mũirĩtu ũhikia na ibuku nĩ riugĩte ũrĩa gwathiaga atĩ nĩ kĩ na nĩ herĩtwo hau thutha no kwa njĩra nguhĩ ahota kwĩra anake Mamũteithĩrĩrie mathiĩ makaiye ũhiũ wa rũracio ũkabi gũtaha ũhiũ wa rũracio ũkabi cattle rustling, especially hakuhĩ na ndĩa na rũthĩmĩtũ rũthĩgĩtĩ na kũrĩa kũngĩ na Laikipia, especially mĩhaka-inĩ. And that was no nawe warega kũigua gũkũ ũrĩa uga. Nĩngũgwĩta. Wakine nĩ ũkwĩgua wakine haha nĩekunga mũkono atĩ nake mũciari nĩ okuga nĩwarega kũigua kũnjigua nawe ndũkanandue mũrimũ mũndũ agerĩtwo atĩ nĩwandega kũigua nawe ndũkaneka atĩa ũngĩtua mũciari akereire mũirĩtu ũcio nawe ndũkamwĩke atĩa. Rĩu ũngĩkorwo ũrutire ũhiũ ũkabi wahota kũmwĩta ũkabi nyokabi okorwo nĩ kairĩtu kana wokabi kana ũmwĩte nyamũ cia kĩ Cia gĩthaka. Cia gĩthaka, ndũiga, njogu kana kĩ kwa marĩtwa mau mamwe moimire twĩ hamwe. Rĩu no wetĩkĩrwo nĩ harĩ process igĩrĩ mũthuri akambĩrĩria gũthondeka ndũgũ na ũrĩa ũgatuĩka mũthoniwe, nyina wa mũirĩtu, akaruga gacohi getagwo karũra nĩ gakĩ goka kanyuo getwo ndigũtinda ngĩtenderia atĩ mũgĩkũyũ ndangĩanyuire njohi ĩtambĩte gwĩtwo rĩtwa. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ ũguo atĩ aca njohi mũgĩkũyũ akunda aigua nĩ hu nĩ etĩkĩrĩka arĩa mamĩrehire nĩ moragio ta njohi ĩno mwatũrugire rĩ ta mĩhei rĩtwa ta mĩhei kĩ. Rĩu hau nĩho yeragwo ya gĩtũmi kĩayo. Na haha nĩngwenda kwambĩrĩria nyambe ndĩmũririkanie njohi ya Hey. Aca we wakinĩ njohi ya mambura nĩkĩ nĩ njũno nĩ tiguo ona maigua hena njohi nyingĩ njohi ya mambura nĩ njũno koguo ndĩakoragwo andũ makanyua ya kũrĩo aca. Na nĩ ũkuona mũthũngũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩetĩtwo puritanism kĩambĩrĩirio middle 15th century, I mean 16th century Europe. Ti ũndũ njohi ĩna ũndũ ĩgirĩtio na Christian doctrine tondũ Jesu to nĩ ambĩrĩirie kũringa kĩama kĩa mbere ndangĩaringire kĩama kĩa mbere na kĩndũ kĩũru. Koguo mũririkane njohi ndĩrĩ handũ ĩgirĩtio thĩinĩ wa Bibilia, no kĩrĩa kĩgirĩtio kĩrĩa kĩatũmire puritanism yũke nĩ ũrĩu mũingĩ ta ũrĩa wĩ gũkũ ta ũrĩa wĩ kĩ na nĩguo mũnungu. Rĩu koguo rĩ rĩrĩa njohi yetwo nĩ yarũra ĩyo ndĩarĩ na maũndũ maingĩ no gwĩka atĩa no kuga nĩ ndũgũ ndĩreka atĩa ndĩratuma. Ĩyo ĩngĩ ĩgũka hau ũguo yetagwo ya kũheana kĩhĩĩ, that is introducing the future potential son-in-law to the potential father-in-law. And quickly yaheo rĩtwa andũ moigaga nĩ tũgwĩtĩkĩra bakaba kũũrania kana nĩ airĩtu nĩ maiguithanĩtie na hau ndigũtindĩra nĩ mũgwĩthomera no answer ĩgĩũka atĩ matingĩrugĩrwo njohi igĩrĩ matũĩ mwanake na mũirĩtu nĩ mekĩte atĩa nĩ mendanĩte. Makinya kwa mũirĩtu kwa ithe wa mũirĩtu mathiĩ thingira ũrĩa waragĩrĩria ithe wa mũirĩtu ageta nyina wa mũirĩtu akamũria kana nĩ ũĩ ũhoro ũcio atĩ nĩararigirwo nĩ kĩhĩĩ kĩrĩa gĩtagwo kago na mũthuri ũyũ nĩ amwĩraga akiuga mete kĩ mwarĩ. Haha ndĩrongerera nĩgetha mũigue nĩ process yarĩ ho mwarĩ oka. Ekũria ciũria ithatũ. Ekũria ciũria ikĩ? Oka nĩ mwanake ũyũ wĩtagwo Kagokorio, tũkũnyua njohi igĩrĩ kwa ithe wa Kagoi nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa wake atuĩte ithe. Nĩ ũĩ mwanake ũcio? Ĩĩ nĩ ndĩmũĩ. Akũrio, if we are given another beer, should we drink it? Tũngĩhetwo no tũnyue. Ĩĩ nyuai nĩ ndakũhe. Agacokia akauria atĩrĩrĩ, maitũ ndwakiuga no tũnyue nĩ ũgatũtahikithia. Nĩ mwamenya kĩũria kĩu athuri moragia nĩkĩ? Who can guess? Why do you think that question was asked? Kana nĩ akora. Ate? Kana nĩ agagĩcoka. Aca we. Atakũrĩ handũ athiĩte. No kũmenya nĩ ekwĩricũkwo. Atĩ nĩ egwĩka atĩa? Kwĩricũkwo. Koguo mũirĩtu nĩ kũheo araheo kahinda ga kwĩyaria athuri-inĩ kana nĩ ekwĩricũ moiga ndikamũtahikithia rĩ athuri akwa mũirĩtu nĩ mamenya mũirĩtu ũcio nĩ atuĩte kĩ nĩ atuĩte kĩ matua nĩ ekũhi from there the next one itekũgweta no kũgweta ngũgweta nĩho ũthoni wa mũgĩkũyũ official wambagĩrĩria na haha andũ nĩ mambĩrĩirie nĩ morĩte njĩra nĩ morĩte kĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waigua mũgĩkũyũ nĩ kwarĩ njohi ya njo nĩ kũrĩ rĩu ndĩraigua kũrathiĩ atĩ kũhanda ithĩgĩ wahanda ithĩgĩ njohi ya njũrio ĩrokĩra ha atĩ koguo nĩ kuora mwekire kĩ nĩ kuora mworire njĩra tondũ mathĩgĩ meho no makaga thutha nĩ mokaga kĩ rĩu yanjũrio yoka nĩ yumagario na mwatĩ na harika mwetĩkĩrwo mũkerwo thiĩi muona rigi rĩrĩa thiĩi cirũriai mũingĩrie indo cianyu kũu kũu nĩkuo kũmenya mũciĩ gĩgĩkũyũ atĩ nĩkuo gwĩka atĩa tondũ indo cianyu mwate na harika nĩcio nĩ kũrĩa gwĩka atĩa ikũingĩra gũkũ kũrĩa kũreka gũkũ ũguo rĩ menya nĩ tũgũkinya haha tũrũnge ico tondũ tũrenda gũcokia maĩ mũikaro mũmenye mũikaro harĩa wake warĩ haha rĩ he ũndũ ũndũ ũrĩte tondũ this is where the boy was vetted atĩ kĩ kuma rĩrĩa manjure njohi ya kũheo kĩhĩ mambĩrĩirie uchunguzi ati mambĩrĩirie kĩ kukuchunguza wewe ukiwa ni mkora wewe ukiwa ni mkora utajionea cha mtema kuni if you are drunkard like today many will not pass that test if you are lazy you will not hau nĩho mwanake athũrimagwo nĩ mũhĩrĩga wa mũire wona njohi yaheo rĩtwa rĩu nĩ yanjũrio okorwo we wĩ mwaganu rĩ ndũngĩtĩkĩrĩka nĩ tũramenya mũirĩtu witũ egũtwara thĩna-inĩ rĩ mũkwĩrwo indo cianyu rĩ njohi nĩ njega rĩ no indo cianyu itirĩ gwa gũto hau nĩ mweka atĩa nĩ mwaregwo rĩu nĩ mũrona a very important point atĩ the Kikuyus had a vetting system na nĩkĩo ũrona ngũĩ na njũkanĩrĩro ciokire tondũ hatirĩ ona handũ aciari mokagĩra Githĩ mũtiona mũthũngũ nĩ atũmire tũte ikinya process yarĩ njega mũno anyway kuma rĩu hau ũguo muonio rĩu na rĩu itanathiĩ hau mwanake na mũirĩtu mangĩigua no marenda kũhikania megwĩka ta ũrĩa mwanake ekire atĩa aregire ĩ tondũ rĩu ndakĩgũre Matirĩka atĩ mekuoya na makururanie njohi ĩrĩa ĩngĩ yathire ĩyo ĩrĩa ĩngĩ gũka thikũ cigana ina ithe wa mũirĩtu egũthiĩ orie mũhĩrĩga wake nĩ hau gũcokagĩra atĩ nĩ kĩhĩ kĩrĩa muone wĩra ũrĩa kĩhĩ gĩekire atĩa kĩarutaga nĩkĩo gĩatũmagwo na nĩkĩo gĩekaga atĩa nĩ kũrũga kũrũgĩte tondũ njohi ya njũrio kĩhĩ kĩrĩa kĩaheanirwo nĩkĩo gĩtũmanagĩrwo nĩ ithe wa mũirĩtu gĩakinya thingira gĩkĩrwo ndĩra gũtũma gwa thoguo arugĩre niĩ na mũhĩrĩga wakwa njohi ya njo mũndũ ũtarũgaga we gũtirĩ mũndũ ũtateretaga no nĩ mũthuri ũyũ watũma nderethe nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ thimũ rĩu thutha wa ĩyo okorwo nĩ mwetĩkĩrĩka njohi ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩrugwo nĩ andũ a kwa mwanake mariuga marĩtũmana moige nĩ tũrenda kũrugĩra mũhĩrĩga wanyu njohi ya kunĩrwo me na iguo na hau ũguo nĩho mũndũ amenyaga kĩrĩa mũhĩrĩga ũcio wĩkaga atĩa kĩrĩa wetagia na rita rĩrĩ kamũtĩ tondũ nĩ ũndũ nyonete awa mũkũrũ arĩ mũndũ mũgo na ndambĩrĩirie kũthiaga nake ndĩ kamwana kanini from 1953 nĩ kamũtĩ koinagwo gageka atĩa na niĩ akerwo kamũtĩ gaka rĩ karũgamĩrĩra indo nĩ mũgĩthomera details hau nĩkĩo kwendagwo kuna me it was literally kuna karoho gako nguro gakerwo gaka karũgamagĩrĩra indo na na gaka nĩ ũrĩa ũgaciĩka atĩa ũgacioya ikĩrehwo atĩ ũgeka atĩa ciinagwo athuri metie ciao wainĩrwo mĩtĩ atumia nao mageka atĩa makerwo metie ciao njohi ya gatandatũ yetagwo ya gũthugumithia mbũri ĩka atĩa ciothe nĩ nyandĩke haha the sixth beer yetagwo ya gũthugumithia mbũri tondũ ũthoni wa gĩkũyũ warehagwo indo iria cioinĩirwo mĩtĩ ikundi igĩrĩ imwe ikamba ikarehwo hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũrĩa gwĩka atĩa wa kũracia wa gwĩka atĩa wa kũracia na haha mũkiuga nĩ kũracia mũtige kũhũthagĩra kiugo kĩ mũkahũthĩra kiugo gĩa gĩkũyũ gĩtũmi nĩ kĩndũ nĩ tondũ gĩthũngũ nĩ kĩa English people andũ haha kũrĩa mahũthagĩra kiugo dowry nĩ makoiga kĩ if you google right now in English not as it is used in the Bible by the matrilineal society of the Jews tondũ ithuĩ twĩ patrilineal na Jews nĩ matrilineal hau nĩ mũgũthoma ũrĩa matrilineal na matrilineal ciugĩte ibuku-inĩ no gĩthũngũ kĩega nĩ arũme matwaraga bride wealth, bride token or bride price, but no dowry. Mũndũ mũrũ ũgathiĩ na ndawa ũgũtwara dowry agathiĩ na karinda. Seriously, you book right now. It is in the English language, dowry are those things that a bride mũhiki akuaga athiaga nacio athiaga nakĩ mũciĩ kwa mũrũme. In English, that is what is meant a dowry. In English language. In the usage in the same word, it translated into other languages, it can be construed, can be understood differently. But in English, the dowry is for women, bride price is for men. If it is English, ũkaba gwĩka atĩa kũhũthĩra language yaku gĩkũyũ ũkoiga na rũra tondũ woiga wĩ dowry na rĩu ũguo arũme nĩ marahingĩra arĩa angĩ rĩ ndahota gwĩciria ũndũ rĩu rĩ thutha wa hau Mbũri icio ngũkwĩrĩte irehagwo imwe ikamũrwo hwaĩ-inĩ, iria ikaingĩrio kũrĩa monire mekire atĩa, monirio, itigĩgĩtũra kũrara igĩthuguma kũu. The following day you meet the compound of the father of the girl is surrounded by the whole clan, mũhĩrĩga ũcio, and they will be the doors of gate will be open when gachohi na kahuri gacohi ga gũthugumithia po gĩitĩrĩire gĩthuma kũu nĩmarahetwo rũtha gĩthira ĩgakũri gakũhatithia bibi no nginya maike atĩa. Wathoma ibuku nĩ mũkuona nĩho ĩkĩrĩa na ngemi na ndũhiũ ciĩkaga atĩa, ciagĩaga igũrũ makahingũrĩrwo o mũndũ akaũrwo nĩ mũndũ ũrĩa onirio ũkamũkĩra kĩ indo icio. Ĩkĩ njohi ĩrĩ kũnyuo hau, na nĩ twĩrire ngĩriti atĩ njohi ya mambura nĩ njono yetagwo njohi ya kumagaria ũhiũ wa rũracio. Ĩyo nĩyo ya mũgwanja. Ya kanana, angĩkorwo agũrani mekwĩharĩria na nĩ matũmĩte mbũri, no nginya ikorwo nĩ ciathiĩte 40 wakinya makĩria ya 40, ndũharĩrie na ihenya nĩgetha makĩria ma 40. Ũgakae mũndũ wa kũhũtie rĩu. Kwoguo okorwo nĩ mekwĩharĩirie, okorwo nĩ marutĩte mbũri na nĩ 30, no metie gĩikaro kĩingĩ na makũnjĩrwo mĩtĩ. Nĩ makũnjĩrwo kĩ mĩtĩ? Nĩ gũkũnjĩrwo mĩtĩ nĩ kuonania moranie kana nĩ mũhingĩte irĩ. Haha nĩ ngugana ngugana na njĩra nguhĩ atĩ kamũtĩ ka mbere gagĩkorwo nĩ koywo na nĩ ũhingĩtie, kaigagĩrĩrwo karũrigi ka mbũri. Nĩ rũkwaro. Nĩ rũkwaro. Koguo nĩ karũa ka mbũri gatene. Gatene gakaigĩrĩrwo hau, ũkoiga indo cianyu nĩ nginyu, gakaigĩrĩrwo kĩ iria itakinyĩte, akerwo nĩ mũracia, nĩ mũracia ũmwe tekate, no gũtirĩ itikũgwetwo itigwĩka atĩa. So magathiĩ ũguo kinya makarĩkia, marĩkia koguo gakuoywo igũrũ, gakoiga inyuĩ nĩmuona indo iria ciothe mũracĩtie nĩcio kĩ nĩ ciakinya. Agacoka ũgathoma ibuku-inĩ nĩ heagwo atĩ ciugo iria ingĩ ciĩragwo indo cia ũthoni nĩ cia gũthondeka njũgũ nũmu mĩhĩrĩga ĩno ya gatatũ ĩkerwo nĩ mwona indo cia gĩkuũ nĩ ciakinya, gaikio kĩ kĩara, gaikio kĩ indo cianyu nĩ mwona nĩ ciaki. Mũririkane ũthoni wa mũgĩkũyũ ndũthira rĩrĩa mwoka rĩ na kĩara gĩtiĩkaga atĩa, yũraga hau. Nĩ ndĩrauga nĩmũiguĩte rĩu hau mwakinya hau nĩ hathiaga stage ĩngĩ, nĩ mwaheo rũtha rwa kũruta ngoima iria ciarutagwo ithano. Nĩ ngoima cigana? Rĩu harutagwo ngoima ithano kuma ngoima ĩmwe nĩ ya mũhĩrĩga, ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya mũthuri nĩ megũthoma ya ithe wa mũirĩtu, ya ithe wa mwanake, na nĩ mũgũthoma ũrĩa etagwo. Ĩyo ĩngĩ nayo yarĩ ya nyina wa mũirĩtu, na nĩ mũgũthoma. Ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya atumia, thenge ya kĩrĩiria ĩngĩ tiyo yarĩagwo nĩ arũme othe. Ciakinya hau na njohi cia na cigana, point ĩyo ĩngĩ ĩgũka. Nĩ ngoima cia mũgendi wa ithe. Basically icio nĩ party. Rĩu basically nĩ kĩ? Nĩ mũgwĩgomera hau. No thĩinĩ wa inya iria ciakoragwo ikĩreherwo mũgendi wa ithe, kĩnya kĩmwe kĩa njohi ya ikũmi na kana nĩyo yetagwo ya gũthambia kĩ? Ndara. Tondũ mũrĩkĩtie gũthĩnja kĩ? Koima. Mũgacoka ĩyo ĩngĩ nĩyo ya ruta ya ikũmi na ithano nĩyo ya mathĩgĩ, na nĩkuo mathĩgĩ nĩmo makoragwo ta gĩtoka mũndũ akĩgũra mũgũnda nĩekagĩrwo atĩa? Nĩ athecagĩrĩrwo. Mũgũnda waku. Rĩu mathĩgĩ mokĩra tondũ mũirĩtu nĩ etĩkĩrio oime mũhĩrĩga wa kĩ? Wa ithe athiĩ mũhĩrĩga wa kĩ? Rĩu gũkũ andũ aitũ rĩ mũthiaga kũhanda gĩtoka ona mũtagũ rĩkũ kũu. Eh? Rĩu tũtigĩcokie muoyo kana nĩkĩo ndeka atĩa? Rĩu haha ũguo tondũ rĩu ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya karĩki-inĩ na ndigũthiĩ ndigũthiĩ mathaa makwa nĩ mathirire ndĩroĩ atĩ kũheo mathaa merĩ nĩ mũtongo no ndĩrona rĩu haha ũguo eh? Nĩ mahinda makunderire rĩu haha ũguo rĩ rĩu no njugire rĩu haha hena nĩ thiĩte ndathimi ciakoragwo ciathingira nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na thutha wa hau ndathimi ciathingira mũthuri ũyũ nĩoigire nĩ gwakoragwo ndathimi harĩa hangĩ kwenda tũthiĩ nĩ ũgarũrũku mũnene mũno ũkĩte na ũgarũrũku ũmwe wa mbere njugĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo njohi ũkristiano ti ũmwe ũmwe nĩmetĩkĩrĩtie njohi arĩa angĩ matiĩtĩkagĩria ona gũtuĩka there is no biblical reason not to. Rĩu ũkona kũmwe makiuga tũtigwĩka atĩa. Yeah, nĩ njohi ya igongona, and that is exactly what even the Jews do magĩthoma ũrĩa Gĩkũyũ wĩkaga no ta Jews tondũ Jews magĩthoma Torah nĩ mathoma nĩ na pause magakunda gacoe kawaini magathiĩ na mbere na itũ ĩhana o ta ũguo ya igongona. Rĩu haha ũguo hau hena ũgarũrũku mũnene mũno. Ũgarũrũku ũngĩ na nĩ mũgwĩthomera nĩ ona mbũri iria irarĩo nĩ athuri imwe amwe na amwe atĩ amwe kĩ ndinoiga nĩ othe imwe irarĩo nĩ imandi kana mĩthage ĩrarĩo nĩ athuri a Gĩkũyũ na nĩ mũgwĩthomera gĩtũmi haha tondũ mbũri cia athuri mbũri ya mũthuri yakoragwo ĩkĩ ĩrĩ ĩmwe ya kũiganania gĩtonga na kĩ no kũnjigua nĩ irutagwo kĩ icio nĩ pati icio nĩ kĩ rĩu nĩ pati ĩrarĩo nĩ athuri a kĩ na rĩngĩ rĩrĩ andũ nĩ mathũrimagwo andũ mekaga atĩa kĩmĩtugo na nĩ ũngĩendire kũgitĩra athuri ta rĩu mũthuri ũyũ nĩ ũngĩanjĩtĩkĩrire. Oh, good. Kũ nĩ angĩanjĩtĩkĩrire kũrĩ angĩ mathũrimwo makoneka matikwenda njama ĩyo ndĩkwenda gwĩka atĩa kũhutithanio nawe. Ningĩ yathiaga na marũngo na marũngo mau nĩ mũgũthomera kĩ tondũ ndũngĩtukania tawa nĩ maturangu no igana na nĩ mũthuri ithuĩ na mũthuri ũyũ tũrĩ athuri a matari ona watuona tũkinyĩtie ya baibũ nĩ twahĩtũkire tene ya 77 no nĩ ũkuona ndĩ mũthuri ngatukanio na maturangu ngatukanio na matari ngatukanio na ciana cia citũ a matimũ rĩu rĩrĩa marĩnyuaga kanyamũ kanini rĩ ithe itĩo citiaga itĩo nĩ cieka atĩa nĩ mũgwĩthomera hau. Ũndũ ũngĩ ũkĩte na nĩ mũgwĩthomera nĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrauga ndĩrathiĩ ngĩhutagia ũguo nĩ ta irĩtu ũrauga kamwerero marathiĩ kwĩgũra. That is nonsense. Gũtirĩ mũndũ ndangĩgũra mũhĩrĩga wa mũmũgũri rĩ nĩ ũrĩkũ na mũhikia nake nĩ ũrĩkũ nĩguo tinte abatiĩ kuga ndarehere awa. Indo cia moko makwa arĩe andathime. Eka ũguo rĩ, tondũ Gĩkũyũ mũndũ akĩracĩrio oinagĩrwo kana runo kana kana mwĩgwa wa nyina. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuonania ũrĩa nyina ahũrirwo noguo akeka atĩa. No ũyũ mũirĩtu ũtarĩ na mũthuri rĩ, ndarĩ ru koguo no angĩhe ithe kanyamũ arĩe, ithe nĩegwĩtĩkĩria runo rwa mũka rũhũthĩrwo nĩ kĩ? Nĩ ciana ciake, no ti kwĩgũra, ti kwĩgũra. Rĩu maũndũ ta mau na nĩ maingĩ na nĩ mũgwĩthomera nĩguo na kana kũhanda nĩngũgwetete ũhoro wa kũhanda ithĩgĩ, kũhanda gĩtoka na mũtiĩkĩte atĩa, mũtigũrĩte mũirĩtu. Nĩ maũndũ maingĩ na ndigũtinda ngĩka atĩ, no haha nĩ ngwenda kũgeithi ngũrĩkia na ngeithi. Ngeithi nacio nĩ itororetie nĩ icikĩte atĩa. Mũgĩkũyũ agũkora endaga kwamba kũmenya we ũrĩa ũhana, ũrĩa kĩ wĩ mwega, we nĩwaigua kiugo wĩ mwega, wagĩcokia atĩa? Ũhota kuga kũigua mũndũ ũrua wĩ mwega kwĩra nĩ kwe rĩu ũkoria atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ rĩ nĩ njikaĩ tondũ ndanaigua kĩũria kĩrĩa kanja, kana hihi nĩ arutĩte roko, nĩ amarutaga roko, kana hihi nĩ ũndũ wa mathĩna tondũ inflation ĩrĩa ĩ gũkũ ũguo rĩ, mũndũ agakorwo mũtukane indo icio. Koguo ririkane nĩ kwega nĩ kũndũ atĩ nĩ kĩ nĩ kũndũ, ũririkane nĩ ku Mũgĩkũyũ ambaga kwenda agaki agaki nĩ Nyĩrĩ mambagĩria kĩao kĩa maitũ, directing to you. Akĩambu gwitũ metumi na gũkũ wĩ mwega, kuma hau ũkambĩrĩria ndereti, ndũkwambĩrĩria kĩ kinya ona ici cia kũũria kinya nĩ kwega ta kĩũria nĩ ndere, tondũ arenda kũmenya ũrĩa kũrĩa ume. No rĩu nĩ ibuku nĩ rĩonanĩtie kĩrĩa gĩatũmire ciũke nĩ hĩndĩ ya emergency, na andũ aingĩ mũtiarĩ kuo hĩndĩ ya emergency. Mũndũ mũgĩthiĩ na njĩra endaga kũmenya nĩ kwega nĩ kwega nĩ kwega, tondũ ndũĩ kũrĩa ngatinga atĩa iroraga andũ. Kiugo kĩu nĩ kwega gĩkĩhũthĩrwo mũno gĩkĩhana ta kĩ ta ngeithi, andũ makĩriganĩrwo ũhũthĩri wa kĩ ngĩrĩkanĩria mũtungati. Andũ arĩa angĩ matoĩ, mũtumia atwaragĩra mũthuri kĩ irio kĩ thingira, angĩkorwo nderĩgĩte gũcererwo gwake rĩ, andũ agima nĩ mamenya ũrĩa ndaiga rĩ, agakiuga kĩrĩa nĩ ũrathoni ithe wa andũ rũrũ rwĩga na nĩ kwe ngĩrĩkĩtie kuga atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ imaci mũtumia waku nĩ anjĩra kana mũirĩtu waku mũthaka nĩ anjĩra nĩ kwega na nĩ njũĩ ũthĩinĩ wa kiugo kĩu ũguo rĩ, nĩ mũgwĩthomera kĩu mau mothe koguo nĩkĩ nĩ mũgwĩthomera. Rĩu rĩ, nĩ ngĩthiĩte ngiugaga kũrĩa tũkũrũnga icũrĩ, tondũ nĩ tũrenda rũĩ rũcoke kĩ no ũgĩcokagia mũkaro rĩ, ũngĩkorwo ndũĩ rĩ, ithe kũu tũcigo ũroiga kĩrĩra kĩu gĩothe nĩkĩo kwendaga tũrĩane tũgayane ata twĩke atĩa kĩothe kĩ haha. Na mũndũ akĩgũra akĩoya ibuku rĩrĩ ndakoiga nĩ ibuku aragũ Gĩkũyũ kĩragwo nĩ kĩ nĩ njohi na mbũri ya kĩrĩra ũreka atĩa, tondũ kĩrĩra gĩtarutĩirwo mbũri ya kĩrĩra gĩtinyita atĩ ĩtagwo rũkĩmere ũrũgamĩte nawe ũkĩra mere ũrĩa wakinya. Ĩno nĩ hako, nĩ mbũri ĩrĩa yarutagwo ya hako mũndũ angĩcaria kĩrĩra. Kĩrĩra gĩticaragio ũtheri, gĩtigwataga atĩ gĩtiĩkaga atĩa, gĩtigwataga, gĩcaragio na wenda kĩrĩra ũgakĩrĩra gacomi na mbũri ũgatwarĩra mũtonyi wa kĩrĩra nĩgetha agwĩke atĩa, akũhe kĩo gĩkĩ. Rĩu ngĩkĩrĩkaria tondũ ndateng'era mũno rĩ, rĩu no ngiugire thengiũ mũno nĩ kũhutia ndahutia ũhũthũ gũkũ ha na mwĩrĩ nĩ kĩ. Thank you very much and I appreciate it nĩ gũkorwo atĩ nĩ mwanjĩkĩra program yanyu ngayane na inyuĩ inyuĩ rũgendo rũrĩa mwambĩrĩirie na kwamba kũruithia harĩa kũmonia gwĩka atĩa, gũthĩnja mbũri. Rĩu stage ĩrĩa ĩngĩ megũthiĩ ĩyo ya mothoni rĩ, at least I hope nĩ megũkorwo mamenyete ũrĩa mageka atĩa. Thank you very much for giving me the chance. Thank you. Ndĩrona mbuku ĩngĩ ya kĩrĩra Ũgĩkũyũ yandĩkĩtwo MN Kabeto. Kikuyu books nĩ nyingĩ. Ĩno maũndũ maingĩ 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 gĩkĩ. Thank you. Nĩndĩmacungĩire. Mbuku cia Gĩkũyũ nĩ nyingĩ na niĩ ndĩ mũgũri, nĩ thomaga Gĩkũyũ mũno na athuri arĩa tũhotete kũingĩrana nao maiguaga ngĩaria Gĩkũyũ. One, ndaikarire na cũcũ mũno mĩaka mĩingĩ. Two, ndaikarire na baba mũno, mũthuri mũkũrũ ndatwaragĩria Gĩkũyũ, no kĩrĩa gĩkĩrĩ haha ndikĩrĩ ndagĩthoma mũno. Hena mbuku ya Gĩkũyũ ĩroiga The Southern Kikuyu Before 1903, volume 1. The Southern Kikuyu Before 1903, volume 3. And then we have volume 2. Mbuku ici ũngĩthoma na ici ingĩ ci haha, ĩĩ, mũtiri mũtarani kĩrĩra kĩega kĩa Gĩkũyũ ĩyo nĩ arĩa athomithani a Judaism, na ĩno ĩngĩ kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Nĩ wega andũ kũmenya ũndũire waku ona tũgĩthiaga maũndũ-inĩ maya mangĩ, ũngĩmenya kũrĩa waumire ndũkora, kana tiguo? Na no wega na tondũ nĩ kĩrarutanwo mũno mũno mũno, twathiĩ kambĩ harĩa na jeshi ci harĩa halo na kũrĩa kũngĩ gwata ndai na marĩa mangĩ ũrathiĩ ũkaheo ndeto iria ita ũguo, no wega gwĩthomagĩra. Na thengiũ mũno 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 bwana Njũgũna wa Kĩmani. Njũgũna wa Mwangi. Njũgũna wa Mwangi. Ah, nĩ ũndũ wa kũhota gũcokanĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ, na no nyende kũũria athuri aitũ, ĩtĩkĩrai gũthoma mbuku, na mũno ũngĩthoma mbuku ĩrĩa ũrataũkwo wega, tigana na itho no igua ndaigua ndawa rĩ na price nĩ indo itiganĩte i na haha nĩguo ndĩtĩaga atĩ nĩ njũĩ gĩthũngũ. Athani arogocwo. Nĩ njũĩ kũrĩ athuri matinaigua tarĩ ndeto nditũ i wega no gũgĩcithoma. Ũkĩigire nawe mũtongoria mbuku ĩno alala mũthenya wa ũmũthĩ ĩ harĩa nĩ ũkora njambi harĩa, na nĩgetha ũinũkie ũgĩ ũyũ mũciĩ. Niĩ ndĩ mbuku nyingĩ mũno cia Gĩkũyũ na heanaga. Ũngĩũka ũnjĩre ngũhe mbuku, kaba ngũhe 500 alo ũthiĩ ũgũre yaku, tondũ yakwa ndigũkũhe ũngĩthiĩ ũte tũgũtũra tũranagia i. So nĩ wega, niĩ ndiheanaga mbuku ona ĩkorwo ĩro imangi ũhoe, njĩraga mũndũ ngũhe ũthiĩ ũgũre aloi, tondũ yakwa nĩ ya library, tondũ nĩ ya gũcokagĩra ngohĩgai. Nĩ wega tũkiuma kĩlaunch mbuku ĩno rĩu, gere harĩa ũgũre mbuku yaku tũgĩkiuma, na nĩgetha tũthiĩ wega. Mwathani arogocwo. So much. How much? Eh. Can you see this book? Yes. This is the best for you. Because you're all there here, what he has said is here, and you need to read it. Nĩgetha ũgĩe na knowledge ĩyo, nĩgetha ũhote gũkinyĩrwo nĩ mũtugo mwega witũ wa Gĩkũyũ, na ũhote kũmenya ũrĩa Gĩkũyũ kĩendaga. Thank you. Nĩ tũkũria mũtungatĩri witũ ene Dr. Bito oke ahoe tondũ ibuku rĩrĩ na ũngĩciarĩ akĩrĩ lounge nĩgetha tũthiĩ wega. Ndagĩtarĩ ũyũ nake nĩ mũthomu mũno ti etwo ndagĩtarĩ ti wa ng'ombe na ti wa gũtheca andũ, nĩ ndagĩtarĩ wa gĩthomo. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ gĩthomete ndarĩ ona ũmũthĩ, na nĩ ũndũ mũtungatĩri nĩatũgokete na our brothers, rĩu nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwega. Thengiũ mũno nĩ wĩra mũnene ũrutĩte. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe mũheani kĩrĩra wa magegania, na nĩwe wĩkaga maũndũ mothe marĩa magĩrĩire ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe. Kĩrĩra kĩrĩa kĩ haha, we Mwathani hamwe na mwandĩki nĩ inyuĩ mũkĩũĩ wega mũno makĩria, kĩrotuĩka gĩa gũteithia andũ othe na kĩrotuĩka gĩa kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Twake launch mbuku ĩno Ngai na ithenya rĩa kũmenya atĩ nĩ nyandĩke na nĩ ĩkinyĩrĩire kĩwango gĩa kũheana kĩrĩra kĩa ũndũire kana kĩa ũgĩkũyũ. Kĩrathime mwandĩki Ngai na ũmũhe hinya ona wa kwandĩka mangĩ maingĩ mega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. And now ndũgũ citũ tũkwenda kũraunji mbuku ĩno nĩgetha ĩthiĩ rĩu ĩgathomagwo na yongerere ũgĩ mũingĩ mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ na meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu akũgwĩka, rĩu akũgũthiĩ session.